guthiurukitwo o makanitha o weekend gukiragwa ati ithwe turi wangwana gutiri kindu twandikaneire na thirikari gutiri kindu twateirie gikuyu tondu ithwe twigire turi wangwana we are truthful men hetho kihuthagirwo ati ithwe mugikundira batara kwandikanira kindu na mundu ithwe turi andu megitiyo ithwe hindi ya kwandikanira twigire acha na hindi iyo ri wanjikwetereire atiriri ati ni kwandikanirwo mbei ya kahwa aciringi magana matatu meri meri ati ni kwandikanirwo mbei ya iria aciringi 70 ati ni kwandikanirwo mbei njeru ya cai ati mbei ya waru ni ekirwo ati mbei ya mucere ni ekirwo ati mbei ya miraa ni ekirwo ati mbei ya matumbi ni ekirwo tondu gwekirwo micemanio kundu guothe o andu makirwo matware memorandum yao na saino andu acio marauga ati wao ni wangwana na nio mau mau maratwiriri na andu a media marute nyamu icio turore ati o matiandikanire na William Ruto president maugire ithwe kiugo gitu ri nikio kihuthikaga koguo gutiri mbei yarĩrĩirio ya indo citu wathiĩ kabira ici ingĩ othe maikarire thĩ makĩandĩka maũndũ mao na makĩarĩrĩrio na tondũ tũtitete kahinda rĩu nĩ tĩhĩrĩ tũkũcainithia rĩu nĩ tũkwanjia andũ a kahũa tũcainithie andũ a macani tũcainithie andũ a waru tũcainithie na haha ti kuga atĩ we are truthful men no andũ a mĩraa macaine nayo andũ a iria tũcaine maũndũ marĩa mothe twarĩrĩirie atĩ mathiĩrĩire thĩ atĩ ithuĩ tũtietirie kĩndũ na nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhoya ithe mũciari wake nĩguo Bible yugaga thamaki amũhenyoka kana mũgate amũheiria ithuĩ tũtietirie William Ruto ona tũngĩmũblame rĩ na nĩ njũĩ nĩ wegwĩka ona atetĩtio rĩ nĩkĩ angĩkũhe na ndwagĩtirie we waugire we truthful men we are men of honor men kiugo men not man a man of honor honest men truthful men men of honor yu tiandikanagira ai ai ai